Riu ri undu uria ungi wa bata muno ni atiriri undu ucio wiki ni ukuninagira guoya ugika kaundu uria uraigua titaguo uiri ugekaga na guoya ugika undu uria ari guo uraigua wagirwo ni gwika ni wikaga utari na guoya nduri mundu urakobia ungirwo ati ndona no aruga step 2 ni uriekire uguo we niwe mwambiriria wa guo reka ukiwikaga utari na guoya tondu nduri mundu urakobia niwe wina marking scheme nduri mundu ungikumakira kwiria hikinya waruga ureka uria we wagirwo ni gwika. You see, it gives you that freedom also. Freedom ya creativity. Yukaga riria tweka maundu na mwikire wa muthemba ucio. Undu ucio wiki mwalimu ni ukuragia self awareness. Mundu utari na self awareness ndangihota gwika kaundu differently. Tondu ona ndoi hari undu angika differently na achieve kindu. Niki andu othe mendaga gwika maundu uria mekagwo. No mundu wina self awareness, mundu wi kuraine, mundu ucio no eke kaundu akimenya nie gaka ona andu toria nugu akire thabina gutire thabina enge yari njake no nugu akire thabina na ni Ngai wa mwirire na akimiakaga na instructions iria Ngai amuhete na no yarikire na ikimuhonokia muiyoro-ini wa mai na kiambatira iguru ria mai. Very good. Yes. Undu ucio ni urehaga kindu gitagwo personal growth. Hindira weka kaundu na njira ya mwanya riria we itikira we umbitwo wi mwanya ni ugukura. Undu ucio ni urehaga gukura ona ni ukuheaga hinya. Undu ucio ni urehaga kindu gitagwo increased genuineness kana genuity. Ukaiguaga we genuine. Maigirira mwarimu mucio turakobia maundu ni tuiguaga ni ko fake fake. Ukaiguaga ta wi muhenania tondu ma wi muhenania uguo reka tigwo wagirwo ni gwika hena mwikire uria guo we wagirwo ni gwika we ta mundu kiumbe kama twika kiu Ngai akumbire ugatwika. Tariu ni hari mwarimu umwe na ndirigite gututiga witagwo mwarimu Macharia athomithagia thukuru itari ici nene. Yes. Thukuru iharia handu hetagwo Kiirathe Kangema. Mwarimu Macharia tondu athomithagia mathabu ri na ni thukuru ici nini na ni ndi ni kuri hindi yanyitirwo A15 cia mathabu nake no uriekaga ibuku riugite tigwa arathomithia. Yes. Wono ya topic yo gone ya fractions kana ni iria akioya ya secondary ri aroya iria i form 1 agathie iria i form 2 a form 3 na a form 4 cio thie twarithanetie. Riu wewe form 1 no wike topic iyo yothe kuma kianjiria nginya muico. Oya topic ino enge nayo akameoya ya 2 na 3 na haria honge akumiona andu makanyita agathomithia na njira ngurani. Yes, different way. Kigo ciura wa imerire. Shesheni hakuhe nawe.